kwa maito. Modo. Ko? Yo na Thutha nigetha one Waiganjo foundation. Why? Na tugiukire na mheshimiwa nigetha tuke Kaundu mundu areka. Atoreagira guku mundu ikaraga ore kuhota indo ciake. Nya mitungi. Ya nyumba. Na nguo ciyo hapa. Kuna timu inawaletea mchezo wa kuigiza ambaye unaitwa umuthi ni muthenya mwega na muthenya munene wa kugocera Ngai. Oya gwaku na iguru uge Jesu ni wega mwathani. Five counties, just trying to lift and of course to put or rather to give a smile. Atumia gari. You know, oh, what is your name? I can see you, mom. Just sit down, darling. Sit down, okay?
Marito makwa jito Paul Waiganjo na umutho de kundu gwitwa county ya Laikipia na njukite ni tondu wa gukorwo ati kuri na andu maturaga thiini wa hema kuma hindira mahurirwo mwaka-ini wa 2007 na uhoro wa ma ni ati ona nie ni kuigwa ndaiguaga ta gukorwo na andu me hama-ini no hindi ndakinya guku nginya maithori makwa maitika kuona ati kuri na andu maikaraga nyumba cia maratathi mahinda maya turatura andu aya matiri na mahindi mangiona mai andu matiri hindi mangiona thibitari ona maikaraga in the middle of nowhere tondu kuria no mitito kuria no mitito mwe no riongi na ni handu tairimaine na kwa hivyo tunasema andu aya omothe ni tuoka twe Paul Waiganjo Foundation ni twa mahemetu ni twa mahemirengeti atumia ni twa mahe sanitary towers ciana twa cihe candies na indo nyingi twa heana guku na ginya serious no kihotana mani ati mekuiria omothe na rucio no muthenya ucio ngi matigakorwo na kindu na ihoya ria tungienda kuhoya thirikari ya bururi wa Kenya uteti ucio muingi utari wa kurumbuya muingi korwo no kuhoteke na kurio gwakwa no tuhoyo tigare utiganwo naguo because 16 years down the line andu amaturite haha na gutiri mundu uri wana meciria na akamenya uria megucetwo nigetha magene miturire miega tondu hawa ni wa Kenya na marihaga igoti ni aikia akura na maturaga o haha metereire tu muthenya umwe wa mithenya gugakia tu ngai amarigire kia matumira muraika kana mutongoria uria ugatuma miturire yao ecenjie nigetha onao maigue ni a Kenya. Hamaritwa mwakwa jetagwo Petro Thethere wakonye jikara uko Jericho kia Njogu guku tahinda tari riu kurauro guru murona ni kundu gukorwo na thina muingi muno mithiire-ini miumagarire-ini ya miethere ni thina tondu gwetha gia kuria tuthiaga kuraihu kilomita cia hingo hakuhi 40 nginya 3 tariu hindira riu kurite gutiri mundu ucoka kuma nja ringi andu othe makometwo nyumba gukiura ndungiona nginya mbura ekiura ukoraga ni kurire tondu uramigua na matu maku unyitirire tunyumba tutu tondu ni kanyamu karainaina hindi ya kwina ruhuho okorwo ni ihinda ria riua kungiara riua kanyumba gaka ndungiikara ni guthigina kuru muno ona ngwiciria ungiora mwiri wakwa ni ukuona ti mwiri wina stamina tondu wa gucinwo ni riua kana maratathi maya tondu wa thithino ni rauma kaingi ugakorwo nginya hinya waku mwiri nduri na hinya guo mwenyewe keri ni kuri mathina maingi muno ma ndwari warwara ndungihota guthie thibitari tondu thibitari gutiri hakuhi wathie thibitari urathie gutiri ndawa riu tukiragiririo ro guku nginya ukaya kuhona tondu guku njikarite miaka riu irathie kuringa miaka 3 tondu mweri wa 3 mweri 30 niguo ngakinya miaka 3 guku mwihoko uria twina guo guku ni ati no ngai okire tu tondu hatiri undu ungi ni ndionaga hari undu ungi tiga ngai oke guoko gwake guke ithuĩ tume guku ndina family ndionaga gia kumiteithia ni ndamitigire ndihotaga kuinuka kuria ndaumite riu ikaraga uguo na cue na kuu na ndio mwanake munini ati ihoya ritu kuri thirikari kono maturirikane moke maturute guku matuhe migunda tuhuruke handu mundu ekuhuruka aikare tu ahurukite mugunda-ini wake nie nguona tungikorwo tukenete muno tondu korwo ta ihinda ta riri mwanjira tu ni ha tuthie nie no njokerie ngai ngatho tondu hamaritwa makwa njitagwo James Mwauro wa Njoroge mutongoria wa ethari angoi a mwaka wa 2007-2008 na nitwaritie maundu maya miaka mingi na nituroria atiriri nituonete uria thirikari ikoretwo na kio gia gwika maundu no mothe nituroria thirikari ogwe ratengera gwika maundu etwikire maundu maria mekuo guku Jericho migunda no yagurirwo ni thirikari ya IDPs manengerwo mahote kuri mahandu ha kurehagirwo misaada to tureheirwo ni wafadhili tayo mothe
ya handu hakoyagwo misanda eno ri migunda eno tutigairwo tondu tungihetwo migunda eno ri ino kambi ona hatingiri migunda niki turite over 10 years ikaga atia turoria thirikari ne tunengere migunda eno na tutire no ndungi turenda kambi ino yehere andu maheo migunda eno mathina maria twina muhani maingi muno haha tutire na kundu kwega cioro guku gutiri ona mungirora uria guikarite ciana kuthoma guku ni thina mathina mambia guku twinamo migunda eno korwo ikuo ri mbeca tutingira kaya nicio andu ni mangiikarite wega matimo maisha ma guikara mundu mwanadamu wi Kenya matimo maisha ma guikara. Amaritwa njitagwo Ndonga wa Kibuthu na nie director wa Ndonga Kibuthu Foundation na ithuĩ tucerire guku Muruku IDP camp uka gutuga andu aria me guku na kumagenera hindi ya mathina turie thirikari ati yone uria uigiririkia uria andu kiumbe maroya na yuke imaririkane imaninire mathina maya mao na rimwe na ria mwisho tondu ithuĩ tukumagenera umuthi ng'aragu yao no thirikari ingiuka imahe mathina mao na imahe migunda andu acio nimekuhota kugia na kiene ririo nio ihoya tungihoya gwi thirikari nene guku kiria tuona ni ati andu aya mathina maria menamo ni ati ni andu marakoma nyumba-ini cia maratathi na warora mathina maria menamo nginya twana tunini twa ngenge guku no mirimo ya homa guku no mirimo yothe iginie nginya hakuwe mario ni ndutu uguo tungiuria thirikari na arikorwo ona kani ya county kani ya national yuke imakire na arika dispensary guku ona waya no wa Kenya na ono mateithikire o hau kuonaga ugima wega wa mwiri ta Kenya aria angi a kawaida hari maritwa njitagwo Esther wa Geci Gitonga kuma Daughter of Africa Foundation umuthi ni tukire guku Muruku na guteithiriria na itota kumarehera nguo na gia kuria no undu ndakora wina thina muno guku ngembiriria na atumia toni na ndikire mwana wa muiritu ndaro horo ta wa hygiene oro theru ri na thina muno to twakora nginya sanitary towels matingihota ku afford wakorwo kona kwina thina wa theru na ni muru muno to ni ukana na mirimu mingi muno tugacoka tukarora hari mwena wa tuli mwena-ini wa hygiene horo ta wa cioro ugakora kundu guku gutire maraikara maratathi-ini cioro no guku maraikara so undu ndingiuria no njurie thirikari ya county na national government maigirire gatagati moke mateithie to ndina kieha muno after guikinya kundu guku ndakora ati kwina makiria ma andu 1,000 no the maracafa na gutie mundu urameciria uguo thirikari mwambe kurora mwena uyu tondu andu ni marenda uteithio wanyu. Thank you.